Jumaine yũkĩte nĩguo President mũthure William Ruto atanyĩtwo kwanjĩrĩria wathani agĩtongoria thirikari ya gatano ya bũrũri. Kĩbarũa kĩrĩa kĩmwetereire akĩrĩkia kũnyua muma nĩ kũrurumũkia wonjoria wa bũrũri akĩbatara gũka na njĩra cia gũkinyanĩria ũthii wa na mbere atekũhinyĩrĩria mũkenya makĩria na magoti na ategũkomba makĩria. Mũrigo wa thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo wa makĩria ma ciringi tiririoni 8 na ũrĩa bũrũri ũranjĩrĩirie kũrĩha mwaka ũyũ ũgakorwo ciande-inĩ cia Ruto, kũrĩa hakuhĩ nuthu ya mbeca cia bajeti ya bũrũri irathiĩ kũrĩha mathirĩ. Na ikanjia kũhotomia kĩgĩna kĩa thirikari kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga development. Ũguo kau nĩ kaũndũ kamwe ga kũbatara kũrorwo mũno nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩtwagĩa na balance, tondũ mathirĩ ma twagĩkomba gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka no mũhaka tũrĩhe. Kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha, no no mũhaka tũtigĩrĩre atĩ ningĩ tũtigakĩae kwĩninũkia tũremwo nĩ gũtwarithia mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza. Thirĩ ũngĩ wetereire Ruto na thirikari yake nĩ wa mbeca iratĩmĩra ciringi birioni 700 iria itarĩ ciarĩhwo ene kandarathi thirikari-inĩ nene o hamwe na thirikari-inĩ 47 cia kaunti. Ũguo ũcio naguo nĩ ũhoro ũkũbatara wĩkĩrĩrwo mũno, tondũ rĩu ũngĩrora andũ aitũ matindaga ngathĩti-inĩ magĩtahwo indo ciao ikĩendio, yet harĩ mawĩra marutĩire thirikari na matirĩ marĩhwo. Kau nĩ kaũndũ ga kũbatara gũteng'erio mũno na gwethwo ũrĩa kũngĩkwo ihenya nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mbeca icio nĩ ciacoka thĩinĩ wa economy. Actually meciria makwa nĩ atĩ ko thirikari no ĩhote kũhũthĩra mwaka ũyũ wa mbere gũ clear all pending bills, ona tũtikũbatara gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ, wonaga economy nĩ yaruruma. Bũrũri-inĩ gũkoragwo na biacara nini iratĩmĩra mirioni 8 na biacara 1,000 igũaga o mũthenya bũrũri-inĩ, ona thengia ya gũkorwo nĩcio ituraga mawĩra 8 harĩ 10, Ruto agĩbatara gwetha njĩra cia gũcirurumũkia. President mwerũ agũkora mbeũ njĩthĩ itũ ta mirioni 6 ĩrĩa twĩtaga jeshi, andũ mathomire no matirĩ na mawĩra. President ũyũ wa gatano arakora bũrũri ũrĩ na andũ makĩria ma mirioni 3 magũmĩirwo nĩ ng'aragu, bũrũri andũ matarahota kũgũra irio kumana na thogora wa igũrũ wa indo, na bũrũri andũ marathiĩ matiganĩirie ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri nĩ ũndũ wa thogora wa ũrĩmi kũgĩa goro. Andũ nĩ metereire mũno mũno mũtu ũikũrũkio, andũ tondũ andũ aitũ nao nĩ merutagĩra wĩra, nĩ metereire mũno ũhoro wa bataraitha na ũhoro wa mbegũ, nacio cituĩke subsidized, iria cia bataraitha kuma 2,500, nĩgetha ona kĩmera gĩkĩ kĩroka kĩa mweri wa 10 kĩa mbura nini andũ aitũ mahote kũhanda. Kũrĩ na koritũ, no nĩ njũĩ thirikari ĩna mĩgariũrĩre na tũrĩ na ataramu nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ irima rĩrĩ tũrekorire nĩ twageria ino kuma. Athũngũ maugaga wekora ũrĩ irima-inĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũtiga gũkwenja, na tũrĩ na goodwill ya wananchi tondũ nao nĩ muhimu mũno gũtigĩrĩra atĩ irima rĩrĩ tũrekorire rĩa economy nĩ twahota kuma na tũtigĩrĩre atĩ twarurumũkia ino ũtonga wa bũrũri. Angĩ maratanya hihi Ruto nĩ egũtwarithia na mbere mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, rĩrĩ ataramu a wonjoria marauga ũgĩ wake wa gũkorwo arĩ mũnini wa president mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio, gũkorwo arĩ minister wa ũrĩmi na ũmenyo wake thirikari-inĩ nĩ cikũmũteithia gũteithũra bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.